Ndakwĩria mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani ũgocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo, Ngai ũkoragwo hamwe na ithuĩ rĩrĩa tũretigĩra, rĩrĩa tũraigua guoya na rĩrĩa twaremererwo nĩ maũndũ ma mũtũrĩre. Ngai ndaikaraga acũthĩrĩrie tũkĩgwa kana tũkĩhotwo kana tũgĩtorio, no nĩ okaga agatũteithia, nĩ atuonagia tha ciake na ũtugi wake, nĩ eyonanagia kinya kũrĩa tũtara expect no akorwo kuo. Ririkana ũrutani witũ mũthenya wa ira rĩrĩa Hagari arĩ werũ-inĩ orire Ibrahimu na akorĩra Sara, gũtirĩ mũndũ ũngĩ oĩ kũrĩa maikaraga, arĩ wika werũ-inĩ. Nĩ amenyire atĩ ona rĩrĩa ũraigua wĩ wika atĩa nĩ kũrĩ Ngai ũkoragwo arĩ hamwe nawe. Na nĩguo ndaiguaga twĩ mũnini tondũ cũcũ nĩ endaga kũnjĩra gũtirĩ thome Ngai atoĩ. Na nĩguo ndĩrenda gũkwĩra my brother na my sister, no njage kũmenya harĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra, no ngũririkanie atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũkoragwo hakuhĩ nawe, nĩ kũrĩ Ngai ũkũroraga. Rĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũrakuma thome, mũndũ ũngĩũka gũkũrora akũrehere wagatũ, nĩ kũrĩ Ngai wathaga mahuru ma rĩera-inĩ makũrehere gĩa kũrĩa. Nĩ kũrĩ Ngai wĩyonanagia when you least expect him, rĩrĩa ũtaramũtanya agoka na agatuĩka wa gũgũcerera na agacenjia maũndũ maku. Ndũkanaigue wĩ wika. Rĩrĩa Jakubu arĩ wika werũ-inĩ akĩrigwo ingĩũrĩra kũ, nũ ũngĩndeithia, maandĩko matwĩraga nake Ngai akĩmumĩrĩra kĩroto-inĩ na akĩmwĩra ndũrĩ wika, ndĩ hamwe nawe, na to rĩu kinya kũrĩa ũrathiĩ nĩ niĩ ndĩrĩkũroraga, nĩ niĩ ndĩrĩkũmenyagĩrĩra, nĩ ngũgũtwara na nĩ ngagũcokia nyũmba ya thoguo wĩna thayũ. Reke ngwĩre maũndũ marĩa mothe ũrahĩtũkĩra nĩ ma kahinda. Ndũrĩ hĩndĩ ũkahĩtũkĩra wĩ wika. Ndũkareke makũguoyohie, ndũkareke makũhe stress, kana wonage Ngai tariganĩirwo nĩwe. Akoragwo arĩ hamwe nawe, nĩ mũrĩithi wa hakuhĩ, akũroraga kuma kĩambĩrĩria na ndakarĩkia nawe atahingĩtie muoroto kana mũbango ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Mũthĩ ndĩrenda tuone kĩũria Ngai oririe ciana cia Isiraeli thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ aya meciragia anga Ngai no okire rĩrĩa me hakuhĩ, Ngai no okire rĩrĩa maraigua me safe. No menya nĩ kũrĩ hĩndĩ ũiguaga wĩ mũciĩ ũkaigua wĩ safe, rĩrĩa maũndũ marathiĩ wega ũkaigua wĩ safe. No he kĩũria Ngai amoririe, na no nyende wĩyũrie kĩũria kĩu mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amoririe atĩrĩ ibuku rĩa Jeremia 23 mũraini wa 23 23 kaĩ ndĩ Ngai wa gũkũ gwĩ na ndikĩrĩ Ngai wa kũraya? Ũguo nĩguo Jehova ekũria. Kũrĩ mũndũ ũngĩhota kwĩhitha kũrĩa kwĩhithĩte mũno ũndũ itangĩhota kũmuona? Ũguo nĩguo Jehova ekũria. Githĩ ndiũrĩte kũndũ guothe igũrũ ona thĩ? Ũguo nĩguo Jehova ekũria. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa Ngai arakũria. Ndĩrĩ o Ngai rĩrĩa wĩ hakuhĩ? Ndĩrĩ o Ngai rĩrĩa wĩ mũciĩ atĩ nĩ ũraigua guoya kumagara? Ndĩrĩ o Ngai rĩrĩa maũndũ maku maroneka me mega na kũu nja ndirĩ Ngai? Ndĩrĩ o Ngai thĩinĩ wa wĩra ũcio ũrutaga na ndirĩ Ngai kũu nja? Ndĩrĩ o Ngai thĩinĩ wa handũ hau ũrastruggle, nĩ ũraigua hinya kũrekia, nĩ ũraigua guoya wa kũrekia tondũ nĩ ũrona ta warekia ũgũthira? Ngai arakũria, anga ndĩrĩ o Ngai hau ũraigua wĩ safe? Anga ndĩrĩ o Ngai hau ũtũraga wĩnyitĩrĩire ũrĩraga? Anga ndĩrĩ o Ngai thĩinĩ wa kaũndũ kau ũtũraga wĩkaga na ndũngĩjehoka nĩ ũndũ wa ũndũ mwerũ? Nĩ kũrĩ andũ matendaga gũ take risk. Andũ matũraga menyitĩrĩire tũndũ tũnini. Mwathani gaka gathira nĩ ngũthira, mwathani gaka kangĩthiĩ ndiramenya mũtũrĩre wakwa ũgũthiĩ atĩa. We nĩ wororio kĩũria kĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai. Anga ndĩrĩ o Ngai hakuhĩ na ndirĩ Ngai kũu kũraihu? Anga ndĩrĩ o Ngai gĩcagi, ndirĩ Ngai taũni? Anga ndĩrĩ o Ngai taũni, ndirĩ Ngai kũu ndĩrakwĩra ũthiĩ? Ndĩrĩ o Ngai hau ũrĩ? Nĩ maita maigana tũrimitaga Ngai, tũkona tũhoti wa Ngai witũ wonekaga tu o harĩa tũraigua twĩ safe, twĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matũĩ, twĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa hihi matũroraga kana andũ arĩa twamenyerire. Ngai arakũria, when will you take risk? Ũkoya ikinya rĩa gũthiĩ njarĩ? Ndĩrĩ o Ngai hau wonaga? Ndĩrĩ o Ngai kapoti-inĩ kau kanini atĩ ndũngĩ trust thĩinĩ wa iria rĩrĩa inene? Nĩguo Ngai arakũria. Ndĩrĩ o Ngai thĩinĩ wa hau ũtũraga wĩnyitĩrĩire wandĩkĩtwo? Ndirĩ Ngai ũngĩgĩa wĩra waku? Ndirĩ o Ngai kaũndũ-inĩ kau kanini njage kuoneka kũndũ kũu kũnene? Anga ndiũrĩte thĩ yothe? Nĩguo arakũria. Nĩho ngĩthiĩ ũranwo nĩ Ngai? Nĩho ngĩthiĩ ũmũraihĩrĩrie? Ndĩrĩ o Ngai hau hakuhĩ? Nĩguo arakũria mũthenya wa my brother, my sister.
niho limitite Ngai ni undu wa guoya. Ukona Ngai tangi ukatuoka paraka uturaga wendagia nyeni. Ukona Ngai dangi kuonekanira ugena kioneki ya supermarket. Ukona Ngai dangi kuonekanira ugena na kioneki kia wira munene. Ukona Ngai tangi gutiganirio ki open another branch somewhere. Nikio turaga ugiikaga hau uri. Ukona Ngai tangi kuonekana ugitiga wira ucio turaga turitagwo na matharahu. Anga ndiri Ngai hau hakuhi. Ndire Ngai koraihu. Ngai angiroto teithia tutia kumulimiti tumenya ati to Ngai haha ni Ngai huku na ni guko na ni Ngai kuria. Reke tuhoe. Ni twagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni gutwariria na guturirikania na kiugo giaku ati we to Ngai haria hakuhi ukaha gutuika Ngai kuraihu. Nduri Ngai haria turaigua twi safe na haria turona ati maundu mamwe no tuhote gu control na tukaigua guoya wa kugeria na kuuja. Mwathani tuteithie, teithia my brother, no teithia my sister, ona ni undeithie. Kuria twanaigua hinya u try out, tone turaigua guoya. Kuria twanaigua hinya gwika undu, ukoretwo kimpress ngoro citu, tone turaigua guoya. Mwathani twehererie guoya. Ututeithie kumenya we Ngai thiini wa karima kanini karia turi, na we Ngai thiini wa iria inene, we Ngai mucii, we Ngai na kuuja, we Ngai muthenya na we Ngai utuku. Na tutikana kulimit maundu maria ungika thiini wa miturire itu. Tuteithie tuture tukwihokete. Rathima my brother na my sister mage gucuthiriria iguririe maundu maria marakwihokera. Mwathani mahingurire mirango ya uhotani. No wiyonithanie kurio Ngai wa hakuhi na Ngai wa kuraihu. Thiini wa Kristo Jesu twahoya twetikia. Amen. Amen. Nguga Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Ndacokia ngatho my brother na my sister ni undu wa kunyitanira hamwe nani wikirathimo. Regi ndu wa message cio randomira those comments ona ni regi ndu wa gushare message ino tioke kirathimo kuri mundu ungi ni kwendete tidia thayo no ririkane Ngai to Ngai wa hakuhi ni Ngai wa kuraihu. Asante sana, rathimo ni Ngai thengio muno.